Kũhĩtũkĩra Betty Bayo's passing and burial, maũndũ maingĩ nĩ marĩkĩtie kwĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ. Allegedly her daughter Sky Victor agĩcenjia her brand name on social media kuma Tash Family 254. Nĩ account arakoretwo agĩtũmĩra gũkorwo agĩpost video cia kũ-entertain andũ, na akorwo agĩcenjia account ĩyo rĩtwa nginyagia Sky V200. Arakoretwo agĩtũmĩra account ĩyo rĩrĩa mami wake arakĩrĩ muoyo na arakĩmĩtanagia na her dad Tash. Na move ĩno ya Sky gũkorwo agĩcenjia rĩtwa rĩa account ĩyo nĩ atiga andũ na ciũria mũno, makĩria ta time rĩrĩa mbara gatagatĩ ya maithe merĩ ĩthiĩte na mbere ya no wagĩrĩire gũikara na ciana icio now that the mom has passed. Na oroho andũ magathiĩ na mbere na kũrũa mbara nditũ mũno ya gwethana na ciũria, makĩria kũrĩa Tash akĩrĩ rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Betty Bayo ahurũkaga kana aumaga kuma bedroom yake nginyagia downstairs nĩguo ahũre ngari honi, akorwo agĩta mũirĩtu wa wĩra na neighbor arĩa mamũtwarire thibitarĩ. Rĩu rĩ, mũndũrũme ũcio wa Betty nĩ ahũragĩrwo thimũ mũno kwĩrwo mũtumia wake nĩ mũrwaru, akauga atĩrĩrĩ, mũrieni nĩkĩ ekĩte, mwĩrioni nĩkĩ, tondũ according to him, na nĩoĩ Betty ndaraigua wega, atĩ ameraga Betty amere nĩkĩ ekĩte. Ndoria mũcani ũyũ rĩ, nĩ gwĩtĩkĩra kũnjĩra atĩ nĩeciragĩria atĩ Betty ara bleed nĩ tondũ atĩ nĩ arutĩte ihu. Ndeto ici nĩ nditũ mũno gwĩ family members, tondũ mũcani ũcio nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, ona family members matiũĩ ndeto ici, tondũ macokire kũmenya ndeto ici thutha mũtheri Betty akuĩte, koguo nao matiũĩ. Na wasanii ndeto ici ciothe nĩ maroĩ. Betty nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũcani ũyũ mũrata wakwa, akĩmwĩra niĩ ndĩ thibitarĩ no ndirĩ na mbeca, nĩ ngwenda ũndeithie. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, gĩtũmi itarĩ na mbeca rĩ, he handũ ndĩratwarire mbeca ciakwa. Akĩmwĩra amwĩre ũhoro ũrĩa kũrĩ. Betty nĩ disclosire akĩmwĩra nĩ akombeire mũndũrũme ũyũ 5 mirioni atĩ akagũre kĩrori, na gacagaca-inĩ icio no makoretwo makĩgucania nĩ ũndũ wa 5 mirioni. Koguo Betty ona akĩhĩrwo athiĩ thibitarĩ ũtukũ ndarĩ na mbeca. Koguo ona wasanii magĩcokanĩrĩra nĩgetha machange mbeca icio, Betty ndarĩ kanyamũ. No atĩ Moses Kuria nĩ ahũrĩte thimũ, tondũ ndeto icio nĩ ciamũkinyĩire, na aka ofa Betty atwarwo Aga Khan nĩ ekũrĩha. Gĩtũmi kĩrĩa gũtathire ũguo niĩ ndiũĩ, no no waigua Moses Kuria nĩ aofĩte Betty atwarwo thibitarĩ Aga Khan. Alright, koguo ona ndeto ici ingĩ tũracoka gũka kũheo thutha mũtheri, there are so many half truths. Mũndũ ũyũ nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, mũcani ũyũ mũrata wakwa na mũrata wa Betty is our mutual friend, a very great artist, ndikũmũ expose haha. Nĩ anjĩra atĩ mũndũrũme ũcio nĩ ahoreirie thimũ andũ acio wasanii ihinda rĩnene mũno, na nĩkĩo manjirie gũcokanĩrĩra o enyewe manjie gwetha mbeca nĩgetha Betty eke atĩa, athiĩ AAR anjie kũadmitwo. Hena ng'ano nyingĩ mũno itehota kũmũhe thaa ici, mũke live-inĩ hwaĩ-inĩ. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, emotional battalion, ithuĩ tũtingĩona mũndũ atĩ akuora ũguo ta mbũri tũcoke tũkire. Ciũria ici tũroria nĩcio ciratũma tũhũrĩrwo thimũ ici, tũkaheo ndeto ici. Ndeto nĩ nyingĩ mũno tũiguĩte, no niĩ iria ingĩ clarify nĩ icio ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũrata ũyũ wa Betty na mũrata wa family ũĩ maũndũ at a very deeper level, okay?